Mushemania wa ihenya ihenya na adekia mo, roli otafane ili omuka wa ini umwe mwena wa Roy Sambu. Mwini wanye boshi ya mothogo the Lawrence jogo na wagura, uri ya uwe kaine muno ta DJ Fatxo. Augete ate motorele wake ori ogo watine, ni odo waru gare wa moruru more a Kenya matedere etie. Makiria ne dainesho kinya nilia, magetiria Jeff Mwathi'ke hotoge yake, dhudha wago kwa najira ena keriga, nyobaine etekete onea mwini yoyo. Kato terere uthuthuria wiko kiria tukwenda ukiririria kumwira mashabiki maito muhoere na muhoere ngoro ino muno tondu tikaundu kahuthu non tukumera. We are ready to cooperate with any institution. We also feel strongly that there ought to be justice for Jeff. Mogaru na ndumiriri ya DJ Fatxo adikithire shashenine ya forithi ya Kasarani, thutha wa gikukia Jeff, iria yugaga ati macemanirie tariki 21 mweri wa 2, riri rita ria mbere, magitabania miario ya kuheana wira wa kugemia nduka, na Jeff agikua rucini ruru rungi, na njira ina kiriga nyumba-ini yake, riu DJ Fatxo anyitirire ati mamenyanite na Jeff kwa ihinda ria miaka 2. Thaici tondu ni urakioirwo ni uthuthuria mweru, turetikia thirikari ina hinya. Ona nini ndirenda kumenya ni kigekikiire Jeff. Toinywe a Kenya murenda kumenya na family. Fatxo augite ati niageretie kunyitanira na family ya Jeff, akienda etikirio gucakaya murata wake, indi thimu makiria mainyanya citire ciona macokio. No mama wa Jeff akiaria na Inoro TV kiumia kihituku, augire ati family ino eregete kwaria na Fatxo tondu kiambiriria-ini riria mendaga uhoro ngiateithiririe uthuthuria-ini uyu ndamaragiria na kahinda-ini gaka kiria marenda ti miario ni kihoto kioe mukondo wakio. Ni ndamaririe, I spoke to them, ngimera ni ndirahoya tunyitanire na inyui. Akihura thimu citanyihiire thimu inyanya, ndirahura thimu rita after rita, ndirahura yani thimu nyingi nginya gikinya handu ngiona tondu niyo na ni ndiri na thayo wa ngoro ngira muciari wakwa riwe mami. Gukinyiria riu gutirio mundu uri uraikio ngono na family ya Jeff ikoretwe kiuga ati muru wa tata na muini uyu na ndereba aria matigirwo na Jeffrey ya muico no matherie ciira uyu indi no kugwetwo maragwetwo handu ha guteithiriria na uthuthuria murugamo uria riu unyitetwo mbaru ni DJ Fatxo uria ugite ati onacoka aga murata wake Jeff atwarire mũrũ wa tata na ndereba ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani magatarĩrie orĩte atĩa. Jeff eko rĩrĩa ndaiguire nĩ marorania ciũria ũguo ngĩmera ĩhĩ tũthiĩ borithi nĩ tũthiĩ tũkandĩkithie statement tondũ nĩ mũkuga mwana wene eko. Uthuthuria wa rũhonge rwa DCI kuma mũthenya wa njuma warutia nyũmba ya DJ Fatxo na gwethana na arĩa marĩ nake ndagĩka-inĩ cia mũico no ũroretio ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Kure kwiru ati guku nikuo maabitha amwe manyitanire guthoga uira makigonderera uthuthuria-ini na magicokia nyumba ino kuri mwene uthuthuria utarikite. Igũrũ rĩa ũguo ciũria ciũria ũthuthuria wa mwĩrĩ watabanĩirio mocari-inĩ ya City no cieyumĩrĩtie maabithaa ũthuthuria makiuga atĩ marĩgĩtarĩ atatũ arĩa matabanirie ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩ makunderirie mĩhaka ya ũthuthuria wao no cio nĩ mweke worĩire thĩ ũrĩa ũngĩateithĩrĩirie kumbũrania maũndũ matiganĩte marĩa maumĩrire mbere hĩndĩ na thutha wa gĩkuũ kĩa Joyfrey Mwathi.